Thutha wa thirikari gũtinia kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo o mũrutwo bari mwaka kuma ciringi 22,000 nginya ciringi 17,000, rĩu mũrigo wa gũtereba thukuru cia sekondari ũgwĩrĩire mũciari. Arutani anene maugĩte o tiga thukuru ibũrirwo njeki nĩ aciari na njĩra ya kuongerera bithi, gũtirĩ na maũndũ ma ũthii wa na mbere mangĩtabanio thukuru-inĩ icio. Gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru o mwaka kũgwetetwo ta gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie thukuru ciage ũthii wa na mbere. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga ĩbete thukuru mwerekera wa atĩ no nginya ciethe njĩra ya kũbotithia mathomo kũthiĩ na mbere na njĩra ĩgwete na kĩgĩna o kĩu igaĩirwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũratindĩkĩrĩirie thukuru nyingĩ gũtũmĩra aciari ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ ciao ikĩmoria marĩbe bithi yothe ya tamu ya kerĩ, angĩ makĩheo mũkana wa atĩ maga gwĩka ũguo arutwo magatũmwo mũciĩ orĩo macoka thukuru kuma inogoka rĩa mid-term. Kũringana na aciari arĩa twaranĩirie nao, morĩtie thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thukuru amu kumana na ũritũ wa mũtũrĩre matirĩ na mbeca cia kũrĩba bithi ya tamu ya kerĩ. Aciari matirĩ na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa mĩhuko yao. No tuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩgerie ũrĩa wothe ĩngĩka ĩkinyie mbeca iria ciagĩrĩire gũkinyio thĩinĩ wa macukuru nĩgetha ĩgererie gũteithĩrĩria aciari na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Bũrũri wa Kenya wĩna mbia, koguo rĩ nĩ mamenye atĩa megwĩka na ciana icio rĩ, acio ciana icio itonaga gĩa kũrĩa rĩ, reke makaheagwo o ũrĩa maraheagwo. Maya mokĩte rĩrĩ arutani a junior secondary metereire thirikari gũtuithania kĩthiũrũrĩ kĩrĩa kĩrigicĩirie mũtaratara wao wa kwandĩkwo mawĩra nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.